Welcome back mwiroreri wa Gikuyu TV. Nindagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gukorwo wikarite hau mitambo-ini na nigetha tutigirire ati we niwe gwatira ngundu guku kwa Mawega Company Limited. Mawega Company Limited matigagirira ati we ni watiga gutuika mukombori inde watuika mukomborithania. We are turning tenants into landlords na Mawega Company Limited. Namba cio cia thimu ni 0791290830 kana 0791289958. Turathi na mbere bwana Ndonga na mwena mwiroreri na bwana Njenga kwaririria uhoro wa project ino njeru muno makiria. Gaka ne kana kanini muno kama Mawega Company Limited ni to ni mugunda mweru ona ti muhutie andu maticagurite buroti koguo we guka gwaku tene ni kuo gugutuma cagure haria ho kana tiguo na udra ukoragwo wi mwega guku kwa Mawega Company Limited na rienda ko eko uria matinda makiuga kaingi ni atiriri wona woko wiga buroti yakwa neno kuma haha beacon iria neno ni witikagirio kuiriga na no wanjie nginya kwenja kioro handu hau nigetha mundu ungi agiuka ri ithinde ukiona hena mwene ko ndagigitikira gukioa handu hau ugikia kuya migunda eno ikuria mwena wa Kirimambogo Kabiti girigiri na mai mahiu kimera giki no ukorwo ri thutha muno bwana Njenga. Tatuhe uhoro wa migunda eno wega ira mwiroreri ndeka ici citigarite nini uria eguthie guku kwa Mawega Company Limited na atuike ni register na nigetha tumenye muthenya ura turathi kuonania project ici. Ni wega muno bwana Rafael na mwiroreri migunda yo ni twakiuga igirigiri Kabiti na Kirimambogo na mai mahiu uria mundu we gwika mundu wothe wahutio na igua no ende kugia kindu kuu ni oke ofisi citu ni mugutaririo na wakagure kuria ire muke kuyandikithia ni bure no guka wandikwo warikia kwandikwo kuma hau twike giathi gia guthie kuu uthie wone na nigetha ukiambiririe riu gukiriha ngiricio 10 wari twakuonia beacon cia kunyo toria twikaga gukungi riu ukiambiririe gukiriha kahora bwana Ndonga kahora ukira kindu. Okay bwana Ndonga twirwo ati kwiyandikithia ni free koguo ni gukanie ndi Rafael njuge ni ndenda mugunda ucio ndenda Kirimambogo kandenda Kabiti kandenda kuria kungi ndiyandikithie no ndi kwambia kuriha hau uria twikaga Mr. Rafael o hamwe na mwiroreri witu migunda itu ni tugaga kaingi tukaiga ithuĩ twi limited company na tugaga tutithia kugatithia buroti kana kuhurithia baroti kindu mundu atonete kyoguo hindi ria woka thiini wa office citu ni tukwiraga tuthie tukuonie buroti kindu kia mbere gutari kindu tugukurihia na nigetha we na ngoro yaku ukahota gwithuthuria kana ni ukugura kandu kwenda na nigetha hindi ria waitua itua ria kuiga ni ukugura riu tugagikwenderia niguo tukuheaga account number na tugagikwira uthie na mbere ni undu wa gukuhe na confidence tondu we urariha na kahora no kio tukwiraga iriga cimba kioro rima handa miti na nigetha kindu kiria uragatira ugakorwo ukimenya kindu kiu ni giaku na gutire mundu ungiuka gugutunya kindu giki ndirathingire go kahora na watwira ti baroti tugotha na ti baroti ithuĩ tuthithagia twendaga tugacagura plot iria wacagura kone na mbemwe kana na mbaithatu igakorwo plot iyo igutura yaku nginya hindi iria thini wegagitira nginya iria na riugaga ati wina Gakenya gaku kanini mwena wa Kirimambogo kana uko wina Gakenya gaku kanini mwena wa Kabiti bwana Njenga broti ici gukorwo ci size iriko hihi o broti ici ona cio tu ciikite mwiroreri na Rafael broti ici twikite toria twikite mwana wa Kamuru na Sagana na kuria kungi tucie turite githimo kiria kinini ari 50 by 100 twathima 50 by 100 ni tucokete tugathima quarter ni tucokete tugathima eke imwe riu warikia kwiyandikithia guku tucoke tuthie migunda twakuria tondu yothe ni mikire beacon we ni kuga uhoti waku tondu okoro 50 by 100 ni 150 ni kuga riu kuota ni magana maigana magana matatu tucia turite uguo nigetha riri tutigatige mundu ona uriku riu cihana uguo koguo no njuke njigirire kia giki na giki ciri ithatu menyage riu magana matano cio ni 450 ndibangi ora ngukorwo ngiciriha thiini wa mwaka mugima mwiroreri wa Gikuyu TV ungi akwigira na ngundu kimera giki kuhitukira Mawega Company Limited waya gukorwo ni hutukitwo ni mweke munene muno thiini wa muturire waku ne mundu anjiria atiri bwana Ndonga ati mai matari maku ri makuhituka ugitua ki ugitua irutu koguo ni wega muno gukorwo ibangite no ukorwo ihariririe mai matigiki atia
maĩ matigagĩthiĩ we utigwo ũgĩtuo maroto haha ũtinda atĩ nĩ cai na karara wahota gwĩkorerera na ũtebangĩte. Na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa maũndũ mothe tũkoretwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Ndonga, na njĩra nguhĩ mũno tũcokerere bata mũnene wa kũgĩa na ploti yakwa. Bata mũnene we mwĩroreri witũ nĩ tũkwĩrire rĩngĩ twakwĩra hĩndĩ ĩrĩa waima wagĩa na ploti yaku weheragĩra mbara nyingĩ mũno na ngoro yaku nĩ ĩgĩaga thayũ. Na kĩoguo ũngĩkenda nginya ona ciana ciaku cikagĩa ploti kana cikegwatĩra tĩri no mũhaka we ũmonererie na ũkorwo wĩ mũndũ mwega wa good example. No rĩu ũngĩkorwo kĩndũ kĩrĩa we ũtarĩ nakĩo ona ũngĩtinda ũkĩringĩrĩria mũndũ ũmwĩre agĩe ndangĩhota kũgĩa. Na mwenda system ĩno ya kũgĩa ploti ũkorwo nĩ we na family yaku mũtũre mũthiĩte na mbere mũgĩte ploti kana mũkagĩa mĩgũnda kana mũkagĩa ngari kĩndũ gĩothe, no mũhaka we wĩ mũciari wonererie mwana waku na nĩgetha agakobia mĩtugo yaku. Asante sana. Asante sana. Bwana Njenga, bara nĩcio tũkugaga mũno iria irehagwo nĩ mũndũ gũkorwo atarĩ na ploti yake. No ũcokere bara icio nĩ mũthemba ta ũrĩkũ hihi? Bwana Raphael na mwĩroreri, bara icio nĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ mũno na nĩ bara cia mĩhaka. Bara icio cia mĩhaka ũkonaga ciro ũtũragwo ciragwo nĩ ũndũ wa mũhaka. Arĩa angĩ rĩu ningĩ nĩ kũrũa nĩ andũ a nyina ũmwe, ũkora nĩ mararũĩra tondũ rĩu nĩ arona ithe nĩ arona thoguo ithe wao taheire ũyũ harĩa hanoru kana hakuhĩ na bara gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũkonaga rĩngĩ waka hau rĩngĩ andũ matiganaine Raphael, nĩ mũgwakania hau mũrĩ amũrũ wa nyina atatũ, andũ mationaga indo ũndũ ũmwe, rĩu muoneretie ũmwe. Rĩu rĩngĩ ũrĩa mũndũ ũyũ araiga ciana ciake ũyũ ndangĩhota. Bara yake ambĩrĩria hau rĩu ũgoka yakanĩte ũkaiguaga na andũ a nyina ũmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩ na wake warũmwo. Rĩu bara icio nĩcio tũrenda gũteithũra na njĩra ĩrĩa tũrateithũra nayo nĩ andũ maheane gĩtĩo, mũndũ agũre kĩa gĩake athiake hau, ithenda kumuona agoka kwa muthuri ndoka kumweka atĩa, na we wenda guthie kuona thoguo gathie kumuona agoka thie kwa muthuri tondu warikia kwigĩra na kindu gĩaku uheagwo gĩtĩo nĩ bũrũri wothe. Thoguo nĩ ambaga akona aciarire njamba mena makĩrĩ na nyina wanyu mena mũtumia wake nĩ monaga maciarire njamba na magĩũka gwaku makiuma Mũrang'a kana Nyĩrĩ moka Kamuru kwa Raphael andũ acio na nĩ magacoka kũrĩa mathie magane maiga tũrandirarĩ kwa mũriũ wakwa Kamuru, ndirarĩ kwa mũriũ wakwa Sagana. Ũguo nĩguo tũrenda mũndũ wothe agĩe na kĩndũ gĩake. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ njĩre njamba citũ gukaguo na thoguo ciarũme gũgũkĩra. Yes. Ona wewe wĩke ũrĩa mekire atĩa? Wĩke ũrĩa mekire na nĩgetha mwana ũyũ waku rĩ ũrĩa ũratambũra thoguo nĩ gũkorwo na kĩndũ kĩu rĩ ona ciana iria ciroga cigagũtambũra. Kiugo kĩa mũico Bwana Ndonga kwĩ njamba njĩthĩ. Thengio mũno Mr. Raphael. We wĩ mũndũ mũnini kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ ũrore company yaku ĩrĩa ũracera nayo, tondũ company nĩcio cithũkĩtie andũ aingĩ na cigathũkia na kĩingĩ nĩ ũndũ wa ndeto iria mũkoragwo mũkĩaria. Ũrore kana mwaragia ndeto ciĩ na ũguni kana itarĩ na ũguni. Na niĩ ngĩgũtiga na kiugo kĩa mũico no ngwĩrie o tũrĩa tugaga kaingĩ atĩ gũtirĩ mbeca nyingĩ ũngĩcihũthĩra ũru na gũtirĩ mbeca nini ũngĩcihũthĩra wega. Na rĩu ningĩ we wĩ hau ũguo ũngĩenda gũtuĩka maũndũ maku nĩgetha magacĩre na magĩre, reke mũtũrĩre wa kũingĩra ũkorwo wĩ mũnene no mũtũrĩre wa kũruta ũkorwo wĩ mũnini. Kĩoguo hĩndĩ ĩrĩa wathũkũma mbeca geria gũsave nĩgetha mbeca cikiuma mũhuko cikaimaga ciĩna economy ĩrĩa ciĩkĩte, tondũ he mũini ũmwe watũinĩire kana thimo yugaga ĩgakĩrwo nda nĩ ikũmbĩrĩte ihũraga. Kĩoguo na watũra we ũrĩaga hau ũguo nyuaga mbia ciaku nda ĩnenehe, rĩu gũtirĩ baida ũkona hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ wakũra. Asante sana. Asante sana. Athuri aya nĩ macokete kũgũtha andũ mũno, rĩu ningĩ moiga atĩ we ũikare hau ũnyue mbia ciaku ndeithio na brenda gwĩka atĩa na kũneneha atĩ na nda nĩ ikũmbĩrĩte ihũraga. Nĩ tũgũcokereria na wangeci wa Kagũre mwĩroreri na nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũtara.